Andũ marore aciari ao marĩ muoyo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi hĩndĩ ya kĩhingũro kĩa nyũmba ĩrĩa manyitanĩire na mũtumia wake ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩ nyina mũciari ũrĩa ũmarerete arĩ wiki. Nĩ nyũmba ĩrĩa akĩte na wendo mũnene arĩ ta njĩra ya kũmũkũngũĩra nĩ kũmarera, kũmathomithia na kũmanyitĩrĩra hamwe na ciana ciao ithatũ, ona gũkorwo mwanake wao ũrĩa mũkũrũ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Betty arĩ sawa nake augĩte nĩ wega gũtĩa mũciari na kũmũheithia gĩtĩo arĩ muoyo nĩgetha wĩgwatĩre kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩthiaga igũrũ rĩa irumi cia thũ hĩndĩ ĩrĩa we ũgũtũra gũkũ thĩ. Rĩu no gĩkeno kĩnene atongoria, aini na arata magĩcera mũciĩ ũyũ. Lois Kim agakena mũno nĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno arĩ ta brand ambassador wa kambuni ĩrĩa ĩrahetwo ũigĩrĩrĩki wa gwaka nyũmba ĩno, akĩũria andũ othe maririkane aciari ao na mainũke makamatuge matige kũrĩa raha itangĩmateithia, aciari makĩgiĩka mũciĩ nĩ thĩna. Wĩiguĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere.
Karagwa murane ajoi Karagwa murane atwirorera Karago kaitheka aciari umara ngeriore ithu aciari maturerire turatuika njumbe tumana kamundu maya mangi mothe we will honor them and we know bere few tugena kirathimo kia Ngai na kia muciari haters can sort them atire na thina toro andu awiru matikaga na andu aria mararia urure na muingi wake akimuhe ngiri akimugorera njoi Tuamera madhima katuge aciari na macokerie ngatho barako muheci na tenere na andu amathikiriria wakuru kwimbo andu meguthira kirathi ati kumwenia mheshimiwa betie sawa na muthuri wake mheshimiwa amombi andu amekuinuka kana kirathi mokenera muno tone mogwa raiga acio macambanagia atiaka mundu kabo sabio no gwikira muciari waku kono kirathi mo mekuinuka nakio aya kirathi mo ne marakuwa we urenda kuthana tokenda gucambia nduri no ugurire muciari waku shopping ambiriria na shopping wambiriria na shopping na gitamba gia komira kana mundu akinya tondu ndu wetaga andu ici akinya nawe hario igera yona bakiyoho gutwarira muciari hario muiya nayo gutwarira muciari mwaria bu mwana na gwato ingori wa nyumba nigetha mwana sino saido wero ya aru kana muhiki aheo na njokirie sino saido aya ndio maracokire nyumba
Sinocydo Building and Constructing Limited. Tondu nio maratokire nyumba ino na matina turehia goro. Tiandu mararehia nyumba goro. Maraturehia wega na maraka nyumba ino wega. Na ni maratuthengeria stress cia guka kumunika tondu tukire busy. Na maratuthengeria stress cia guthiaga gucagura indo. Sinocydo nigucaria shafi ni gugutwara round through the house. Wana wira ria Sinocydo maratire wega. Na njira mundu mungikoro ni urenda gwaka na we busy program ya kuneta I can recommend Sinocydo. Nabo kama gagwakira na woka relax. Moka mate cover sa. Moka koya sa. Haya, oguo eroreri Sinocydo no igwa mheshimiwa betia sawa no Era kamatirisa. Era ka finish. Era rogamirira mwako. Mamo Sinocydo majireire komo kweja kumere ari haha. Makimomora nyobere ari haha. Matwarana maiko matukira maundu maya mothe na nimucokerie ngatho. Na ni andu wega maradasi. Mwikara thi no mukamera aca nie ndiendete kanya mugaka. Testi okio testi. Na magatikira na kumarira wa me. No mera nie ndikira ndira ro kweno. Sinocydo no radi kana Namba yao ni 07 25 222 220 0725 222 220. Ate Sinocydo namba yao ni 0725 222 220. Na ngikoro